ngai wakwa we ngai ni tondu ni wekaga na ni uhingagia amen nikio muthamaki mwega ni ndoka mbere yaku ngicokia ngatho ni tondu wa utugio wa tutuga naguo mwathani erotura maisha mothe ngai na ndikanae gukagia na accident Jehova ngai amen ndamiri gicicha na thakame yaku eyo ina hinya muthamaki kwina mahia maingi kana maundu maingi muthamaki mangioneka iguru ryao no tatirere ngai eke tuke ya kurutaga mahira maku ngai maria ma uramia muriire ni tondu kuratuikiria heo ngari njega agurirwo ngari njega ni tondu tithero wa wiro ri omwamuriire muthamaki mwega niki ndacokia ngatho andu ni hake mwathani ndatata muciari ta dracha yake ya kumurehe thino mwathani kiamukire ngatho ciakwa ni tondu utugire wa nduga naguo na ni thank you thiini wa ritwa riaku na ria murugu Jesu Kristo ciothaho na ndacokia ngatho amen muigue mwekare kuma rĩrĩa ndaithire mwĩrĩ kana kuma rĩrĩa ndaithire mwĩrĩ wakwa nĩ warehe thĩna ndirĩ ndarĩa thigũkũ ĩngĩteno tiga rĩu ĩno ya ĩno rĩu nĩ ta ya kwambĩrĩria ĩno yani tondũ tũtirĩ twarĩa thigũkũ njega teno ĩna gĩkeno ĩna kĩ nĩ tũrona twĩna kĩndũ ũrona mamũtumia tondũ rĩu ndahota gũthiĩ gwetha kũhang'ana kũrĩa atĩ agĩtwethera kĩndũ gĩa kũrĩa tũna indo ciothe twĩnacio haha atari muona ni twoka twatukenia riki ukaigua tugathirite muno na ngai ma ngai ni ari hinya na ngai ni ekaga maundu mageragia magutuma andu mamaki tondu ni amaki ni ni maki kana ngakena kaigua kedo kiki muno tondu ni tii twari eki na katendi twari ino ri ya ino ni ate uria tukenete uria tucokanite tucokanire ya mwetu na ciana ciako kaigua ngenete muno pasani kambira arathimu ni ngai na tuurio ni ngai na ekage å guo ma athiä ona mbere na gwä ka å guo na ngai nä ekå mrathi ngai nä ekå mwä ka wega njä tagwo pastor Dr. Ann Lawrence na nä ndoka gå kwendithagiria thigå kå ya kä rathimo mwaka-inĩ ũyũ wa 2021 ngai nĩ atũririkanĩte nĩ atũiguĩrĩire tha na no nĩ ndakwĩrire kũrĩ arĩa makũhũthagia ngai nĩ ekũrarama ndoka gũkũhoera kĩrathimo kĩa ngai thigũkũ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ mwega wa 2022 courtesy ya Maono Lands Limited tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga ngai akũrathime Kete kuhigia kioneki gyaku ni miaka otoire otare wahigia kioneki Negorere mogoda na igwe Kioneki kena okinya neria Doiga adwara gota karangu ulio ijire ronjine aku Ate atwara wakahora weti mozomu Nani diyo uwa degire diyo uwa adwara wakahora Hallelujah Gogosha gai na rwebo na gukumia na kigoso tondu wendo na mundu Gogosha gai na rwebo na gukumia na kigoso tondu wendo na mundu thank you daddy thank you daddy ne konya da thank you daddy thank you daddy thank you daddy ne konya da maria mare magamodo macio ni mawe hotaga ngai mwana inya wothe maria mare magamodo macio ni mawe hotaga ngai mwana inya wothe to ine thank you daddy thank you daddy thank you daddy ne konya da thank you daddy thank you daddy thank you daddy ne konya da